na de listings they no kambuni ya cietagwo Wall Street. Tigoko yando mena franchise kambuni nene tenginya mundu agurage ritwa murimu tore riu ngeiga cero wetiwe cero ni ritwa wagura riu franchising people dress like this yake ne turaria na andu me Maputo marenda mahũthĩra rĩtwa nĩ maiguĩte ngumo nene ya kĩama tigathiĩte ũru ndio rĩu rĩ nĩ kũrĩ mawĩici matigaine nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo serious robberies nĩ kũrĩ theft nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kleptomaniacism rĩ mũndũ etagwo kleptomaniac rĩ nĩ arĩa maiguaga kũiya tũindo tũtekũmaguna mahĩahĩaga kũiya ta rĩu airĩtu aya wona athi kĩrabu no mũhaka aiye ashtray na ndanyua thigara mundu athi mũkawa agathi na gĩciko na toothpick aikia kĩbeti ahonie igo ya kleptomaniacism thĩinĩ wake nĩ kũiya ciĩtagwo heist rĩu rĩ ticie aici bani heist nĩ ta rĩrĩ menjire rungu rwa bengi makĩmiuma acio nĩ aici organized mena structures. That's a money heist. Na nĩ kũrĩ rĩrĩ theft funny theft ta rĩu ĩngĩ ĩripotirwo kũrĩa gwĩtagwo Karau apparently nĩ ĩtuĩkaga very complicated wakora arĩa magĩrĩirwo kũrigĩrĩria ũici rĩu nĩo maraiya yes tondũ kwĩ mũborithi na nĩ Karau rĩu nĩ njĩra ya gũthiĩ kwara raciro wa digit ya gũthiĩ mbũyũ rĩu kwĩ mũborithi kũu ahithũkĩirwo akĩiya matawa maya ma street lights ma barabara ina matawa marĩa marekĩrwo thikũ ici ndiramenya kana nĩ kũrĩa thirikari ndiramenya tondũ matawa mau nĩ maraiyangwo mũno thikũ ici nĩ maraiywo ndũĩ mena demand yes na tiĩ mũndũ aiyaga akendia kũ tondũ ũngĩrĩkĩra nyũmba okay ndiũĩ no ndĩciragĩria atĩrĩrĩ indo cia thirikari nĩ ikoragwo irĩ unique no rĩu thirikari ingĩanjia kũgũra indo iria iragũrwo nĩ andũ a kawaida rĩ nĩ ikũiyĩka itingĩaga kũiywo nĩ ikũiyĩka wega cingĩkorwo nĩ ici rĩu ciarĩre na citũ rĩu mũborithi ũcio akĩhithũkĩirwo agĩkonya matawa maya no ahũnga nguo rĩ ĩngĩigua kumana na kanyoni nĩageire gwĩtetera erwo ofisa umeshikwa ukiiba mataa ya barabara unaiba kwa nini thank you very much senior vile mmezuia majina yangu ndiyo imetaka na vile mnasema kuhusu hii mataa ni kweli lakini shita ile hivyo ningetaka nieleze cha ambaye ilifanya nifikirie kutumia hii mataa manake si wisi nyinyi ndio mlipatia mataa china mbaya mkiita mataa muliga mwisi na sisi polisi pia ni muliga mwisi ona mataa magatuika kindu kimwe sasa sisi na hii mataa tuko kwa katika kasi moja atukosane tuko pamoja so there has been rampant cases of domestic robberies around. Nikasema kwa sababu sana wanaiba usiku nichukue ile taa nimulike waisi. Unaona mali natoka mulika mwisi na taa ya mulika mwisi. Hako na ulifika aje hapo juu kwa hiyo mataa? Niko na training. Cho wakati nilikuwa nalelewa tulikuwa tunapanda hii miti naita menywa mai. Unajua menywa mai tayari mtu amechipaka mafuta. Kwa sababu trajectory ya kurudi chini itakuwa the same. Yata mundu mugodi. Mundu tare mutender. Ndio kwa hiyo roho amukorore wate ngini borithi ake aka oiro na karuta nguo. Mamunyita akamonyoka. Menyo sasa kasika ile mlingoti ya kupanda kwa taa wakati nilipika halfway actually hata si kuiba atina picha unajua ukiwa wale juu uko vintage point unaonekana nika disconnect fuse
hata si kuchukua mingi, moja tu. Na inamulika kwa sababu inamulika hata ile mahali hapafagiliwi. Wakora yote inamulika. Nalikuwa nimeelezwa iko na x-ray ya kumulika mwisi. Nilera detect mwizi. Sasa ngaona hii mali ya serikali tusaidiane kumulika wezi. Sasa mtu akimulika mwisi amekuwa mwisi. Kora yake. Sasa ukienda naye nyumbani itakuwa ikitumia nini? Nilikuwa nimeplan kwa sababu mahali naishi ni kwa matangamano ya njia. Ni wege hapo imulikange. So that I can see rovers from the south, north, east and the other side of the world. Idea kiari ya kuetatira no kai. Wezi ni wezi tu. We no muge. Na kumulika wezi. Unajua hii jukumu tumepatiwa na serikali. Kumulika wezi. Ya mbogo ajana date na ini.